reke tuge ono korwo ni ka feeling ga kindu ta 30 seconds ga kumu miss 30 seconds ukoeka ate 30 seconds kana ni ngoro yaku tu kamera ndaigwa ndamu miss atiriri no yatigana na maundu mariku yatigana na horo wa ciana ciaku cie thukuru yatigana na horo wa miako yatigana na horo wa migunda yatigana na horo wa mitokaya yatigana na horo wa thirikari ni yatigana na maundu macio mothe ya concentrate riu for 30 seconds nake na nyina wa Ngari 30 seconds in fact kaundu kau tu akiri kaundu kagirirwo gwikirwo thiguku no make handu uge muthenya wa kuri muthenya wa Wednesday gatagati-ini ga thaa 11 na thaa 11 na ndagika 21 ati thaa 11 ati waiga ki gatagati ga ki na ki thaa 11 na thaa 11 na ndagika 21 kauga atiriri gatagati ga thaa 11 na 21 na thaa 11 na 21 na second 30 nda misire nyina wa Ngari riri mumisi kaundu ugathijira atumia matige kuigino thimu cia thuri tia kuigino na muthuri tia kuigino thimu ya mutumia waku tondu kahota gukorwo noko riu kaundu kau na andu angi gucokia wana wanyita taru kahurira nyina wa Ngari ukamwira atiriri kai my dear tamakani ndega gumisite aguria kamwe nau wana weo nice genuine oh mizete genuine leo kirato maujira safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka it's just it goes away naturally dumenya ngura icoka guthie no ni tondu wa riri wendo werirwo hana muti ndwenda guikara ukirimagirwo ukenda guikara ugithikagirirwo ukenda guikara ugitagiririo mai ugikiragwo thumu ukihuragwo boria wendo we maundu maingi muno nigetha ki feeling kiu gitigagithie no ugituika ati mwaikara ro uguo tondu ni gweka atiri kiundu kiu ni githiraga niguo na gutiri ndu ukoragwo imwe gatenda wikarite thi ukigwa ni uramiss nyina wa Ngari ni ukirite oguo ukaigwa by the way ni uramumiss gutiri ndu ukoragwo ona feeling iyo ikoragwo njega muno na riu maita maingi riu atumia itu haria makinyite nao hindi o mumissete bio muhuragira akaga kuoya anakinya ni ukubangite ciugo irio kurumaniriria agicoka gukuhurira ri kiundu kiu giakorwo ni githire tondu gitikaraga it does not last long iko yathimo iragamba ndu kiko kiana thikirira ni ukoragwo menyete ngurumaniririe ciugo ndimwire ndakira uguo ndakomisi ndauga ndeciria ngurie watinda atia kana uhana atia of course akaga kuoya no ungienda riu nigethe ki ati o hindi uraigua ri hindi uraigua kiundu kiu giko kiana quick another quick does not last long kiria gikaga ni kiria gicoka gekira ringi ni aftershocks eci athi quick no itikaraga na aftershock diko na power athi quick yo yenjewe wanyita no riu ungienda maundu maku maikare wega ri na hani nyenda ko kwinyora kwira thuri aria mena atumia micii ungienda mutumia waku ahindi uraigua kiundu kiu nigetha ndugatuike disappointed ri wambere wambe uikie M-Pesa umuikirie nginyage mbere thimu-ini yake riu ucoke umuhurire ndangega kuoya ona angikorwo aima babu ndio ria mamenyaga ati M-Pesa ndiaingira akandire kaundu iriraga eno thimu cia atumia ati mwana ucio wa message ya niko setetwo athiriri kaundu mamenyaga iyo ni ya mbia kaundu mamenyaga iyo ni ya mbeca tondu tariu no aikare uguo iguage message kiruma haria aracanjirwo ukaigua message no cio iraingira riki vibration kana hena tu message twaingira turirui no riria riukira uguo ri ukaigua igatiriri ona ni ndariho mbeca ciakwa cia karia wanyita riu ri riu kiundu kiu gia ukorwo ati you are there umwina miaka 10 na mundu and you still miss that person that is God given reke ngwire miaka riu ona tiga miaka iri na nuthu kata umwe atiriri atumia na kejuge relationship ri ikoragwo ina sama hindi mutarona na every other day no mukenaga o muthenya atukiinuka ni uramukora kuo kana akiinuka aragukora kuo ona ngegeriga woka tene ndiki woka kugira you don't have friends you can go talk to ora konde ukwira ugo nderiga kwatiriri wagire gucererwo ndiki at least nigetha riri umukore akoma muke muvurugane wena wetuire mwega utindaga oro hau gutiri kibiri gikoragwo gikiega ta kibiri kiu gia kuigua ati mundu muikarite nake miaka 5 mundu muikarite nake miaka 10 mundu muikarite nake miaka 15 ati hindi ria ena hau at least ono korwo ni
Katuge ono korone kafiri ga kiru ta 30 seconds. Ga komo miss. 30 seconds. Yeni. Uko ekate. 30 seconds. Kana ne koro yaku tu kamera ne ndaigo ne ndamo miss. Atiriri no yatigana na maundu mariko. Yatigana na horo wa ciana ciaku cie thukuru. Yatigana na horo wa miako. Yatigana na horo wa migunda. Yatigana na horo wa mitokaya. Yatigana na horo wa thirikari. Yatigana na horo wa kiereweke. Yatigana na tanga kanyamaza. Ne yatigana na maundu macio mothe ya concentrate riu for 30 seconds. Nake na nyina wa ngari 30 seconds. In fact kaundu kau tu akiri kaundu kagirwo gwikirwo thiguku. Yes, no make handu uge muthenya wa kure muthenya wa Wednesday. Yes, gatagata-ini ga thaa 11 na thaa 11 na ndagika 21. ati thaa 11 ati waigage gatagati gake na ki thaa 11 na thaa 11 na ndagika 21. Kauga atiriri gatagati ga thaa 11 na 21 na thaa 11 na 21 na second 30 nida misire nyina wa ngari ndiri mumisi kaundu koga thijirwo ukandika hau na wathi wacemania na athuri ri ukamera kwina ngundo rwacita uko akirere oria muthuri mbere atugikundite iyo gitwire ngundo ino ni yaki ukauga kwari muthenya wa gatatu Wednesday muthenya thaa 11 na ndagika 21 na thaa 10 na ndagika 21 na ndagika na second 30. Yes, ndakirire uguo ngirete uguo ndi wiki ngeigua ndamisi nyina wa ngari athuri one ngundo mugakunda turi thai oreka kwire ndoria thuri makire haha ndoria Rubeni Makomi na ari angi ndoria mundu wetagwo Moses Kanyira guku they will tell you maundu maria me migongo-ini ya athuri matiraririkana atumia na maundu maria me migongo-ini ya atumia riu mundu akuririkana akwagia hatika kana mbeca ukumwiriire riu ugituika ati ni ukumwiriire thendi-ri eithe muthuri kana mutumia ri ni uikara ukimuririkanaga muno no gugituika ati maundu mothe ni constant maundu mothe me sawa maundu mothe gutire na problem kumumisi riu kumumisi kou icio second icio ruga 30 ndagithiria kwira githingithia gitikiraga hau ai ndukaigua ati githingithia kirari kia ndagika igiri kiu no kinine thi githingithia ni gia second 40 githiete muno kuma uri mutigwo na aftershocks niguo ndakwira ati athuri ingi ni matuikaga disappointed ni tondu thutha wa kiru ta miaka 5 ri kaundu kau ni hindi gacoka wanyita agatikaraga ageciria hurira mutumia akamorira akagakuoya mutumia agakwe akamuhurira thutha wa nawa okugaga atia na ndakuraga ndakora thimo yaku nenda uria kwendaga ni ndikirie Tane ke ukwenda Tane ke ukwenda Ugeke ono agumoka mwira riu ri guaga atiriri tondu agikinyira muno wakinya mucii ri tumae turia twakwa twa mbura ri uturute bedroom urehe haha metha-ini na kimanda kiria ndatigitie kiria ndokite nakio Friday ri ona kiu uigire hau metha-ini ni gukanjukite kwina ndimo ndimo ciakuo ndugicirute fridge nigetha ithire heho na we ukumuhuragira tu umwire atiriri uri umumisite undu ucio wagicoka after 7 years utakirigite kuigua kiundu ta kiu giakumumisi mukihuranira muranagira kurania atiriri ciana ni ciumire thukuru agagikuhurira gukuragia atiriri waiga mbeca ndugutuma kaiguthiria atia. Those are the kind of conversation that you have. You see, kefili ona atumia ona matakire nakio. Ai ona matiri. Magi akana ka mbere. Kau feeling yo ndikoragwo hoini mo. Feeling ici ciothe icokaga gwikana kau. Ona kona ndio ona kwa gatikoragwo gatihego nako. Ndimenya akora icokaga guthi. Tondu hiyo muno ukaigua makiuga ati akaciathie kwaje kiugo kiu ati komisi nilikuwa ni kukwaga nego komisi kana go komisi da komisi dauga ngorio hana atia akaigua ka emptiness kau nikujulie hali da ngikona na kaundu kau goka ona kwi andu kwi mundu wanjirie gake gokira after 10 years agwa na ngari agwana mutogaya kuwa muthenya ekire-ini ri atana honokio ri hau gatagati-ini ta 30 second ni ambicire mutumia wake atoro thibitari aona agithira atianacoka
Ona hata gukua arakaira ingia kuwa nitamumizete kwa kweli maundu maya mamwe nimekwenda makaroragwo kabiri na atumia matige kuigino thimu cia thuri tia kuigino na muthuri tia kuigino thimu ya mutumia waku tondu kahota gukorwo noko riu kaundu kau na andu angi gucokia wana wanyita taru kahurira nyina ngari ukamwira atiriri Ngai my dear tamakani ndega kumisete aguria kamwe nau wana weo nice genuine oh mizete genuine lekyo kirato maujira kana kaweko arezia ila we munyite wecero wena kwambiriria karugano kana we handu hakinya ati mbeca iria uma nacio itinaigana riu ni urenda kumukopa ati thutha wa hau ona arenda gukwira uge uria urenda uga uria urenda ira mundu ucio atiriri tau nyina andu wa ngoro angihurira thata icio njire tene amisite ri kindu kiria ingimwira atiri hata mimi nimekumisa sana miss you too ona ko ndiramenya atiriri atiri undu to ucio duma no bataya kumucokeria no tiko moria atikaye urenda ke mbia cia ke urenda amizika ke urenda ya kurire akwira Ngai maitho wa ngari ni umuthi matiraigwa ni ngumicire ukabura kare mbia cia Ngai wa muraje ni thawa ni muico wa mweri hindi okinya ni urarora nditi ya twekire umicaga muico eto ndogi yako eto bi urenda Naleke yuma genuine yake oko mwira tu I miss you too ona ni ngwagite it's after 2 years or 3 years nigu kiundu kiu kia mucokerera kiundu kiria iguaga muiritu kiundu kiria iguaga we wi mwanake ni kwaga na kou ukorwa ati mutironana start commitment kiho kina ni gia coka riu ndagikeo you try start time na we mucokerie wega na ona we tu uingire tu kirato-ini kiu gia kumiswo nigetha riri umuthondekere muthenya no ndio tuike ati no mana hamako taru wenda ithie turi misi nyina wa mburu ndire guka ngwire na tomagi kegora tore kuda kwire ndona naro muno ndona tari sekendi 14 Oririkana muthenya wa muthi tondu togwe anniversary kana kiririkano ya celebration ya wiki imwe na wa misi nyina wa ngarita guo njuke ngwire yes ndona cuma sekendi nyanya no ya kenda ndinathirira na mundu tore onake atwire wa course atwire karago yes ni atuhe horo na mundu gwitwo Mwangi andu cio ni matuhe horo na gwakinya ni ngundo ri kaba korwo hena ngundo kwanja ngundo no ikoragwo cie nyingi muno athuri macemania ni hindi waitheka kindu kiu kiacokeithio miaka 14 na koria ati wekira konyithia inda rigana atia ni ndaigua tari sekendi nyanya ndatarie ngona ni nyanya no amuhurire thimu ndoire amora ndoire no tondu ni kiuru kuri yacoke athurire ke itukunde kwegwa nakio keiga niende kianyitire na ni kianyitire za ndagika 40 no thate ri ni kunyumithia kianyumithitie ore kajua kere ndagika ta 10 sekendi ta 10 ege ta sekendi 10